nginya gikinya ihinda kimucagũrana nigetha arĩithagie mbũri ciaku Baba. Rĩtwa rĩaku Ngai wa matu-inĩ rĩrogocwo. Ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ahĩtũkagĩra Jehova. Nĩtũĩ nĩ mbara nyingĩ arũaga Ngai wa matu-inĩ, no nĩtũĩ nĩ ũmũhotanagĩra nĩ tondũ ugaga arĩa othe marĩ mwena waku gũtirĩ hĩndĩ nĩtũĩ nĩ mbara nyingĩ arũaga Ngai wa matu-inĩ, no nĩtũĩ nĩ ũmũhotanagĩra nĩ tondũ ugaga arĩa othe marĩ mwena waku gũtirĩ hĩndĩ mwerũ Mwathani, na nĩgetha ahote gũtooria mbara ĩno Ngai wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrombarara. Nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ wega kĩgongona kĩa na gĩtheru. Wathuthuragia ngoro na meciria Baba, wathuthurĩtie ngoro yake na ũkamenya we nĩwe wendete ngoro yake Mwathani. Gĩtũmi waigire nĩ wendete ngoro ya Daudi nĩ tondũ nĩ arĩ na kwĩnyihia. O ta ũrĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũhe kwĩnyihia na gũgwathĩkĩra mahinda marĩa mothe gũtũũra Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Twaranaga nake ũtukũ na mũthenya mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku Ngai wa matu-inĩ rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ wa gĩthima kĩrĩa weire thĩinĩ wake Baba. Nĩ tondũ weire gĩthima gĩkĩ nĩgetha kĩnyuagĩrwo na aingĩ Mwathani. Arĩa moka mahũtĩte Jehova makahũnĩra ho Mwathani. Arĩa moka marwarĩte Ngai witũ manyuĩra gĩthima gĩkĩ makanyotoka. Arĩa moka Ngai witũ monjete Jehova manyuĩra gĩthima gĩkĩ Ngai witũ magatuĩka kũgĩa na hinya. Ithe witũ ũrogĩtũũra ũtheragia gĩthima gĩkĩ wekire thĩinĩ wake, na nĩgetha Jehova kĩnyuagĩrwo nĩ andũ aingĩ Mwathani. Cũthĩrĩria kĩnyuagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ cia nja Ngai witũ. Ũrogĩtũũra ũtheretie Mwathani, na ndũkanareke thũ ona ĩmwe ĩkaingĩra nĩgetha ĩthũkie gĩthima gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, kĩmũhithage na ũkamũhumbĩra na itu rĩa wega waku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmũĩ na ũkamwĩta Jehova. Ririkana Ngai wa matu-inĩ ndungata yaku Reverendi Ngai wa matu-inĩ, onake nĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Ndamũneana Ngai wa Isiraeli harĩ wewe ũmũĩ na ũkamwĩciria Baba. Wathuthuragia ngoro yake na meciria mũthamaki wa thamaki. We ũĩ gũkoma gwake na gũkĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We ũĩ Jehova rĩrĩa arathiĩ na rĩrĩa aracoka Jehova Ngai wa Isiraeli. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ĩno mũthamaki. Thengio nĩ tondũ nĩ ĩkenagia ngoro nyingĩ mũthamaki mwega. O rĩrĩa wamwĩtire ũkĩmũrũgamĩria ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Jehova, reke itikanaume thĩinĩ wake mahinda marĩa mothe egũtũũra Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ngoro yake na meciria Mwathani. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo na rĩroneha Mwathani. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ngoro ĩno Jehova, ũrotuĩka wa kũmũrekera mehia na mahĩtia na mawaganu mothe, na nĩgetha Jehova mũtũũrie wega-inĩ waku mũthamaki mwega. Agĩtungata Ngai witũ andũ aku Jehova akamenya onake nĩ mũhoi wa muoyo. Mũteithie Ngai witũ no mũhe gũkwĩhokaga mahinda me mothe. Mahinda marĩa Ngai witũ atarĩ na hinya ũkamũheaga hinya mwerũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũmũtũũragia Jehova. Ĩngĩona nĩ tondũ wa gĩthima kĩrĩa wete thĩinĩ wake Jehova Ngai. Ithe we tiwe ũĩ gĩtũmi gĩa kũmũrũgamia na kũmũhanda Mwathani. Ithe we tiwe wathuthuririe ngoro yake na ũkĩmũhanda nĩ tondũ nĩwoĩ. Ithe witũ nĩ tondũ wa mahinda maya ma marigĩrĩrio Jehova, na nĩgetha Ngai witũ akaragia kiugo gĩaku gĩkagarũraga aingĩ Ngai witũ. Ũrogocwo ũrotũgĩra mũno makĩria Jehova. Ĩngĩ nĩ tondũ nĩ atuĩkaga ũteithio wa andũ aingĩ mũthamaki wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo na rĩroneneha Mwathani. Kĩmũrigicagĩrie na thakame yaku Ngai wa matu-inĩ, na ndũkanareke roho mũũru kana thũ ikamũgetera Mwathani. Angĩkageterwo mĩtego Jehova ũkamũtegũrĩra Mwathani. Angĩkanjerwo marima Ngai witũ ũkamũthikĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wendete ngoro yake. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũmũhotithagia gwĩka marĩa atangĩhota.
nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkinyagĩra marĩa we atangĩkinyĩra Jehova. Ũrokĩmũtũũria wega-inĩ waku Jehova Ngai witũ. Ndũkanareke arore mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ makoraga arĩa athingu Mũthamaki mwega. Na kiugo gĩaku kiugaga gũtirĩ hĩndĩ Saitani arakena maĩrindima, nĩ tondũ atũũraga atuĩranagia na arĩa makwĩhokete na arĩa marũgamĩte. Ũrokĩmũhanda na ũmũhe hinya mwerũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Monica. Ithe witũ nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe mũĩ. O mũthingu thengio nĩ tondũ ũmwĩtĩte arĩ o mũnyinyi Mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ ũmũhandĩte na ũhandi wa mwanya Mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ we wathuthuririe ngoro yake Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Wamũĩ ona rĩrĩa ateũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kĩmũtua ũguo mũtuĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Reke atũũre ohithĩte ũtungata ũrĩa Jehova mwĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Mahinda marĩa gũtũũra Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndagũthaitha muonagie njĩra ciaku nĩgetha ahotage gũcigera. Reke Roho waku Mũtheru atũũraga igũrũ rĩake Mwathani. Mahinda marĩa agĩa na maũndũ ma kũmũgitĩra hinya Jehova, ũkaga nĩgetha ũkamũheaga hinya mwerũ Mũthamaki wa athamaki. Nĩ tondũ mũndũ wa thĩ Ngai witũ no mũhaka hĩndĩ ciothe agakoragwo na maũndũ maramũgia, no nĩ tondũ nĩ ũmwendete na nĩ ũmuonagia njĩra ciaku, nĩkĩo kiugo gĩaku gĩkamũheaga hinya indo ciothe Baba. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ wa matu-inĩ twahera mehia na mahĩtia na mawaganu ma ngoro yake. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ gĩthima gĩkĩ wehete o ũguo arĩ o mũnyinyi Mwathani. Atuĩkĩte ũteithio thĩinĩ wa kanitha waku Mũthamaki wa athamaki. Agatuĩka ũteithio kũrĩ bũrũri witũ nĩ tondũ nĩ aingĩ mamũthikagĩrĩria. Mũthingu ũrokĩmũtũũria wega-inĩ waku ridinaĩ my Father. Ndũkanareke akehũka mwena ũrĩa kana ũrĩa ũngĩ Mũthamaki wa Isiraeli. Mahinda marĩa arĩgwĩtaga arĩ hatĩka-inĩ Jehova ũkamwĩtĩka. Ui Ngai wa matu-inĩ ngorano nĩ guoko-inĩ gwaku nabii. Nĩ ũĩ nĩ maũndũ maingĩ ahĩtũkagĩra arĩ o mũnyinyi Mwathani, na nĩ aumagia na akamenya atĩ harĩ we nĩho harĩ na ũrĩo na nyuo. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo na rĩroneneha. Na githĩ we tiwe ũĩ maũndũ marĩa ageragĩra Jehova? Na githĩ we tiwe wanaururia ngoro yake na ũgeka maũndũ marĩa wanekĩra Baba? Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũheanagwo nĩwe Mũthamaki. Ũrogĩtũũra ũmũhete nĩgetha ahotage gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku Jehova. Ndũkanareke arie maũndũ marĩa maumanĩte na ngoro yake nabii, no ũrekage Roho waku Mũtheru atuĩkage mũteithia wake Mũthamaki. Ũrogocwo ũrotũũgĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Kĩmohithania na wendo waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mũndũ agatuĩkaga itemi rĩa ũrĩa ũngĩ Ngai wa Isiraeli. Mũndũ agatuĩkaga ũteithio wa ũrĩa ũngĩ Ngai wa kĩgongona. Na nĩgetha mahote gũtooria. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ arĩa athingu, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtwĩraga nĩ ũtũheaga gũtooria. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wambararĩte igũrũ mũno. Gũtirĩ hinya kana wagogio no mwoka makĩria hinya. Ahoia mĩhianano arĩa manaka kũmagetera hinya Jehova. Andũ arĩa mahoyaga ngoma Jehova na arĩa mahoyaga devil worshiper matikana mone ũtukũ na mũthenya Mwathani. Mahithage ithagu-inĩ rĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Rĩrĩa rĩothe megũthiĩ Ngai witũ ũtungata-inĩ waku Mũthamaki, ndũkanareke Saitani akamona Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ona ndungata ingĩ irũgamĩte Mwathani, iria ihunjagia ũtheru na ũthingu wa Mũthamaki mwega.
othe nĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kiugo gĩaku kĩrauga atĩ nĩ aingĩ marũgamĩte no aingĩ marĩ njĩra-inĩ Baba, no angĩ nĩ magire gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Ezekieli 34 mũthamaki wa thamaki kĩrauga nĩ wetire aingĩ no angĩ matuĩkire akunjũgũra ithima Mwathani, nacio mbũri iria iroka kũnyua maĩ igatuĩkaga cia kũnyua maĩ marĩa marĩ na gĩko. Ndagũthaitha rũgamia no hande arĩa makwĩhokaga. Ndagũthaitha ririkana ndungata iria irũgamaga na ũthingu na ũtheru. Ndũkanareke ithima ciao cinjugũrwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani. Magitagĩre no menyagĩrĩre Ngai wa Isiraeli. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Honokia andũ aingĩ mũthamaki, nĩ tondũ mahinda marĩa warũgamirie ndungata yaku Elija, mahinda marĩa agĩtĩirwo nĩ mũthamaki Ngai wa matu-inĩ, akĩũraga anabii arĩa othe makwĩhokete, mahinda nĩ makinyire Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ndungata yaku ĩkiuga atĩ nĩ moragĩte anabii nake aracaria oragwo Baba, nayo ũkĩmwĩra nĩ kũrĩ angĩ 7,000 wĩhithĩire harĩa matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano kana kũmĩhoya. Ndagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthamaki mwega, honokia andũ arĩa Ngai witũ matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano, acio wĩcagũrĩire Jehova 7,000 matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano kana kũmĩhoya. Ũkanĩgetha mahe hinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rurumũkia ngoro ciao mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha marũĩrĩre wĩra waku Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩra waku nĩ mũingĩ no aruti maritio Jehova. Hoi Jehova tũiguĩre tha hwaĩ-inĩ ũmwega, nĩ tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtegeirwo andũ aku Jehova. Ciũrĩro nĩ nyingĩ iria andũ marorĩra mũthamaki mwega, angĩ marathiĩ kũnyua maĩ magakora nĩ maĩ mainjuge Mwathani, na nĩ tondũ matirĩ na roho waku makaremwo nĩ gũtaũka Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũroteithia ngoro ici mũthamaki wa Isiraeli, ũromahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũthamaki. Oi Ngai wa arĩa marĩ muoyo, matukũ-inĩ maya Jehova nĩ mamarigĩrĩrio na mbara nĩ nyingĩ mũthamaki. Rĩũrĩro nĩ rĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, teithia ngoro citũ my Redeemer, teithia ngoro citũ gũkwĩhokaga mũthamaki, teithia ngoro citũ gũthomaga kiugo gĩaku gĩgatuĩka ũteithio witũ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũtingĩhota we ũtarĩ hamwe na ithuĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tũtingĩhota na mwĩrĩ na thakame kĩgongona kĩa matu-inĩ, no watũhotithia nĩ tũgũtoria Jehova, gĩtuonagia njĩra ciaku nĩgetha tũhotage gũcigera. Ngai wa matu-inĩ gĩteithia Ngai witũ ndungata ciaku o mũthingu nĩgetha ihotage kwanĩrĩra Jehova, nĩ tondũ ũraigire ũngĩhe mũndũ atuĩke mũthigari aremwo nĩ kwanĩrĩra. Ithe witũ rũhiũ rũngĩgoka Jehova nĩwe ũgatuĩka wa gũcokererwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mekĩre hinya wa kwanĩrĩra Mwathani, kũrĩ thĩna kana gũtarĩ mũthamaki mwega, mahe hinya mwerũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mahe hinya mwerũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene. Twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twakwambararia na twakwĩnyihĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ wega Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, twamaiga guoko-inĩ gwaku Jehova, tuĩka kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa mũrũguo na rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Nyitagwo kofafa rugetoine roro todo itanya riakwa nigugukenia fafa nyitagwo kofafa
Todo itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Tũgũthiĩ na mbere na mathaithana. Rĩu tũgwĩta Pastor Betty ahoere bũrũri witũ atũthaithanĩrĩre, Ngai aturĩrie mbura, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa magĩe na gĩa kũrĩa, nahe atongoria aitũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ magĩe na ũũgĩ, ametĩrie ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha mamenye ũrĩa tũgwĩka, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũigua na nĩegũtũririkana. Karibu. Raine wakwa nyarave wanaya yakayana kena oya idenya ryaku mutore raine wakwa nyarave wanaya goro yakayana kena Raine wakwa nirayade wanoya goro yakwa yanakena oya idenya ryaku mutore raine wakwa nirayade wanoya goro yakwa yanakena. Amen, amen, amen. Inyuĩ mwĩ kũrĩa thutha mũcongaconge na gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩthiĩ kũhoera bũrũri witũ nĩgetha nake Ngai agĩke maũndũ mega. O tũkiugaga Ngai wa ithenya tiga gũikara na kũu thutha okoka na gũkũ ũguo nĩgetha tũnyitanĩre. Oya ithenya rĩaku Jesũ bũrũri-inĩ witũ ĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa ĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa ĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Hallelujah. Baba nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, tũnyihĩte mũno makĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku Mũthamaki. Twĩ mbere yaku Mũthamaki tũnyihĩte o ta ciana cia ngenge iria citoĩ kuma kana kũingĩra Mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũnyihĩte tu Mũthamaki mwega, tũkanyiha igũrũ rĩa bũrũri witũ Mũthamaki. Tũĩ we nowe ũngĩtũiguĩra tha, tũĩ we nowe ũngĩtũrekera wĩhia witũ Ngai. Twoka tu mbere yaku Mwathani, twoka tu twĩnyihĩtie Mũthamaki mwega, tũkĩhoya ũrekeri waku Mũthamaki o hau gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu Mũthamaki ũrĩ tha, tondũ nĩ tũĩ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani, na warĩa moragĩra kũrĩ we Ngai Ithe witũ matirĩ mahotwo. Nĩkĩo nĩ tũrĩire kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ Jesũ mwega, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha Mũthamaki, ona ũhonie bũrũri witũ Mũthamaki mwega. Ũguo nĩguo twahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũiguĩre tha ũtũrekere Mwathani. Ngai Ithe witũ igũra matũũra maitũ tha kũrĩa tũikaraga, iguĩra kaunti citũ tha Mũthamaki mwega, iguĩra baba witũ ona nene aitũ tha Mũthamaki Ngai. Ndũgatũherithĩrie mehia mao Mũthamaki mwega,
nikio hwainĩ wa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai tũkwĩrĩgĩrĩire ta Ngai mwene hinya wothe, tũkwĩrĩgĩrĩire ta Ngai kĩhoti Mwathani, tũkwĩrĩgĩrĩire ta Ngai witũ mũthamaki wa thamaki, tũkwĩrĩgĩrĩire ta Ngai mũhonia ũrĩa ũtũhonagia Mwathani, ona ũrĩa ũhonagia bũrũri witũ Mwathani, ona ũrĩa ũratuĩkire wa gũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Twaũneana moko-inĩ maku hwainĩ wa ũmũthĩ, twaũtega moko-inĩ maku hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega Ngai. Na rĩu nĩ tũragwĩta nĩgetha ũke thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, wĩke wega mũthamaki mwega, wĩke wega kũrĩ mũtongoria witũ Mwathani, ũrotũtongoria Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩake Mwathani, nĩ tondũ mũthamaki we nĩwe ũtũmĩte akorwo hau arĩ Ngai. Nĩkĩo twagũtĩĩa hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo twakwambararia Ngai mwega na mwene hinya na ũhoti Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ, ndũgatũtiganĩrie Jehova mũthamaki ũrĩ tha, tũiguĩre tha baba witũ, tũrekere wĩia wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, nĩ ithuĩ twĩhĩtie Mwathani, nĩ ithuĩ twĩhĩtie Ngai, twarũgama ithenya-inĩ ta kanitha waku Ngai, twarũgama ithenya-inĩ mũthamaki, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe, tũkĩhoya gũthambio na thakame yaku nĩwe Ngai, tũthambie wĩia wa bũrũri ũyũ Mwathani, tũtherie wĩia wa bũrũri ũyũ Ngai, twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Tũiguĩre tha hwainĩ wa ũmũthĩ, tũiguĩre tha hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Jesũ mwega. Hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku, hinya wa kũrekera mũthamaki wĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩkĩo twahoya kũrekerwo nĩwe baba mũthamaki mwega. Kũrĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Ngai, ona ũgakĩrega kuria mbura thĩinĩ wa bũrũri witũ, twĩ mbere yaku Jehova Ngai, twĩ mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia ũnene na kia ũthingu, tũkĩũria kũrekerwo wĩhia nĩwe Mwathani. Turĩrie mbura ya kĩrathimo Jehova, tũrathimĩre baba witũ atongoria aitũ Jehova, magĩthiĩ gũgũtongoria mũthamaki, magĩage na gũgwĩtigĩra Ngai, ona gũkũmenya na gũkwĩhoka Ngai. Ũguo nĩguo twamathĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Nĩ tũkuonete Mwathani, nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai, twagĩtega bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova. We wĩkaga wega mũthamaki, tũhonerie bũrũri ũyũ Mwathani, we wĩkaga wega Mwathani, twehererie ũhoi wa mĩhianano bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Korwo twetĩkĩrĩka Ngai ithe witũ mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene na kĩa ũthingu, no tũhoe mũthamaki mwega, ũgĩe na hinya, ũrotũgĩra mũno, ũrwambarara mũno makĩria Ngai, igũrũ rĩa Ngai iria ingĩ ciothe we nĩwe Ngai. Nĩkĩo twagwĩta Ngai witũ, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, tũgĩkũhoya mũthamaki ũcere bũrũri ũyũ Mwathani. Cera Ngai ithe witũ kaunti-inĩ ciothe Mwathani, nĩgetha tũkuone mũthamaki na ũtwĩguũrĩrie Mwathani, tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa wendete thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tondũ mũthamaki Ngai ithe witũ, twatuĩka gũtaũkwo ũrĩa wendete Mwathani, nĩ tũgũkinyĩra nginyo-inĩ ciaku ta bũrũri Mwathani. Nĩ twagĩgwĩta Jehova Ngai ithe witũ, nĩgetha ũtũiguĩre tha Mwathani, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Jesũ. Nĩ wega wĩ Ngai mwega, hwainĩ mwega twĩ moko-inĩ maku, hwainĩ mwega bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku, hwainĩ mwega ndungata ciaku ci moko-inĩ maku. Na nĩkĩo ndakũgoca na ndakwambararia baba, nyihĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai, ngĩkũgoca na ngĩkwambararia, ona ngĩnyiha mũthamaki mbere yaku Ngai ithe witũ, ona ngĩnyiha mũthamaki igũrũ rĩa ndungata ĩrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya mũthamaki korwo ndetĩkĩrĩka baba, ũroigua mahoya maitũ Mwathani. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi mwega na mũigua tha. Tũiguĩre tha baba witũ nĩguo twahoya, twetega moko-inĩ maku, twerekererie moko-inĩ maku, tũiguĩre tha mũthamaki mĩgũnda-inĩ, tũiguĩre tha mũthamaki mĩciĩ-inĩ, tũiguĩre tha Ngai ithe witũ
ona mĩgũnda-inĩ na Nairobi mũthamaki Ngai, arĩa marĩ icagi-inĩ Mwathani, twahoya tha ciaku igũrũ rĩa bũrũri witũ, arĩa marĩ Nairobi mũthamaki, twahoya tha ciaku igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai, gũtongorio nĩwe mũthamaki nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanana. Amen. Tũkũhoithia ũndũ wa mboi ya kũhoera single mothers, single fathers, kũhoera athuri, atumia, mathaithanĩrĩre akĩgongona, na nĩ Ngai nĩagũtũigua. Mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagĩga. Rekei tuendelee na mbere na kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa single mothers na airĩtu na anake. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Baba, ndĩ mbere yaku mahinda ma mĩaraho ngĩgũtĩĩa mũno na ngĩkwambararia. Tikwagĩrĩra njagĩrĩire no nĩ tha ciaku ũnginyĩirie nĩgetha Mwathani ngakinyitanĩra Mwathani na ndungata ciaku. Ngũgũtĩĩa mũno na ngwambararia Mwathani na njuge gũthera nĩwe Jehova, nĩ tondũ we ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku. Nĩ twarahũrire ũmwe witũ rũcinĩ rũrũ Mwathani, na wona nĩ wega Jehova tũtuĩke matigari maku. Nĩ tũthiĩte ng'ongo na ng'ongo Jehova, ũgatũgitĩra bara-inĩ citũ ciothe Jehova. Ngai mwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mawĩra marĩa mothe ũtũhete Jehova. Jehova, ndĩ haha mbere yaku Ngai ngĩthaithanĩra single mothers. Kwĩna ma single mothers aingĩ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ng'ima Mwathani, maragũkaĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Jehova, nĩ tondũ wa hatĩka iria makora mũtũrĩre-inĩ Mwathani. Angĩ matirĩ na school fees ona irio cia kũhe ciana. Ngai we Ngai mũheani nĩwe twagwĩta Jehova. Ngai Jehova Jaire nĩwe tũragũthaitha mahinda maya, tuĩka wa gũcerera atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuĩka wa kũririkana na single fathers Mwathani, ona Mwathani marĩ ona hatĩka nyingĩ Ngai. Jehova, tuĩka wa kũmeka wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Tũtirĩ tuona Ngai ũngĩ tawe, na nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũkwambararie. Tuĩke wa kũririkana anake aitũ Mwathani, nĩ twametie kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova, nĩ tondũ na aingĩ Mwathani matahĩtwo nĩ thĩ nĩ maũndũ matiganĩte Ngai, na tondũ Jehova nĩwe ũngĩhota kũgarũra ngoro ciao, ona nĩwe ũngĩhota kũmacenjeria mĩthiĩre yao Ngai. Nĩkĩo nĩ tũkũmahoera mahinda maya mothe Mwathani, ũkũrĩa mũndũ arĩ Jehova, ũromũhutia no mwĩke wega. Arĩa matahĩtwo njohi-inĩ Jehova nĩ twametia Ngai, arĩa Mwathani maranyua ndawa cia kũrebia nĩ twametia Mwathani, arĩa Mwathani madispate nĩ tondũ wa kwaga mawĩra Ngai. We Jehova Jaire mũheani, wohingũra mĩrango kũrĩa gũtarĩ Mwathani, tuĩka wa kũririkana ciana ici Jehova, kũmahe mawĩra marĩa mamagĩrĩire Mwathani ma gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ twagwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetie rũirigo rwa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ tũgũgwĩta Mwathani nĩ tondũ ona airĩtu arĩa othe marenda kũhika, ona arĩa Mwathani morĩtio, ona athuri arĩa Mwathani marahikania, ona arĩa marenda kũhikania Mwathani. Jehova, nĩ tũĩ kĩgongona gĩtheru atĩ mũciĩ ũtakĩtwo nĩwe Mwathani ndũngĩrũgama. Nĩkĩo nĩ tũkũmeteria Roho Mũtheru wa Ngai, ũkorwo hamwe nao thaa ici marabanga ihiko ciao, thaa ici Mwathani maradagadaga ona kũgĩa union Jehova. Ngai mwega, nĩ mĩciĩ yothe ũkũjoin ĩkorwo imanĩte na kũrĩ we Mwathani. Nĩ tũragũthaitha Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, ũrotuĩka wa gũcerera andũ aku na njĩra ya mwanya Mwathani. Ona rĩu Ngai wa muoyo mahinda maya nĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgwĩta, nĩ tondũ kwĩ ngiri na ngiri Mwathani cigwetereire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. O andũ aya Mwathani makoretwo mũndũ matarĩ na mũthuri, angĩ Mwathani gũtigana, angĩ Mwathani mena thĩna mĩciĩ. Jehova, tuĩka wa kũmaririkana. Nĩkĩo Mwathani kũgĩte na ndigano nyingĩ, ũgakora andũ aingĩ nĩ ma single mothers, ona angĩ nĩ ma single fathers Mwathani.
Jehova we warathimaga kĩhiko cokaga gũtuĩkaga kũrathimaga ihiko cia andũ Ngai ona kũiguaga tha Mwathani. Kĩririkana Mwathani ona ciana iria ciothe ũheanĩte mĩciĩ-inĩ ĩno Ngai athe Mwathani ũmatuge na wega waku ona ũtuĩke wa kũmeka wega. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai tũkĩmenyaga atĩ Mwathani nĩ gũcerera andũ aku na njĩra ya mwanya ona ithuĩ ũguo tũcereire Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathani nĩ twametiria thayũ waku nĩ twametiria provision yao nĩ twametiria Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩbatarĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Jehova matikanage Ngai nĩ tũkũĩ Mwathani na marĩtwa maku nĩ tondũ Mwathani ona korwo hamwe na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ Jehova. Rĩu Ngai mwega tũkwĩrekereria harĩ we Mwathani tũkĩmenyaga nĩ waigua mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Tũkũhoithio nĩ wa Angel nĩ akũhoera ciana citũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũigua. Karibu sana. Onawe harĩa wĩikarĩte thaithanĩrĩra ciana ciaku, thaithanĩrĩra ciana cia neighbor, nona ciana ũrĩa iragera na ngero igĩthaka. Koguo thaithanĩrĩra Roho wa Ngai arĩithie ciana citũ, tondũ rĩmwe nĩ tũmatigaga tũkarigwo makũrĩithio nũ. Cithaithanĩrĩre na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũigua. Karibu sana wa Angel na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũigua. Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ twakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkiuga nĩ wagĩrĩire wa mũthingo. Igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩgongona kĩa igũrũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana Mwathani. Ngai wakwa ũraigire ciana nĩ ciũke na kũrĩ we kĩgongona kĩa igũrũ. Mũthĩnjĩri mũnene tũrĩa ũtũraga muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa twamba gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete. Tũiga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra wa kũrera. Mũthĩnjĩri mũnene Gatũrũme ũrĩririe mũkĩra ngatho. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndoka gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida Jehova gũthiĩ hamwe na thukuru na gũcoka Ngai wa matu-inĩ. Ũyũ nĩ hinya na ũhotani waku ũkoragwo hamwe na Mwathani. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndaririkana ciana Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha ũmagitagĩre na ũkamamenyagĩrĩra Mwathani nĩ tondũ mogwati-inĩ maingĩ marĩa matũmĩirwo ciana Ngai magĩthiĩ na magĩcoka kuma cukuru kĩgongona kĩa igũrũ. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku magitĩre no mamenyagĩrĩra Mwathani. Hinya ũrĩa ũtũragia thwariga werũ-inĩ ĩgakuĩra ihu kũu Mwathani na ĩkĩhohorera kũu na ĩkarerera kũu Mwathani na ndĩgeragwo ngero na itirĩ ciathira Mwathani. Hinya ũcio nĩguo ndametĩria kĩgongona kĩa igũrũ nĩ tondũ nĩ tũmaharagĩrĩria magathiĩ macukuru na magathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani, kũndũ kũihũirwo nĩ ũgwati Ngai, kũndũ kũiyũ na maũndũ maingĩ Mwathani ma thĩno. Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ magitagĩre na ũkamamenyagĩrĩra matigithũkanagie na maũndũ mothe maharĩrĩirio ma thĩno nĩ mũcuka nĩ Ngai. Ciana ici cigitagĩre no cimenyagĩrĩre, ciana ici cigitagĩre no cirĩithagie kĩgongona kĩa igũrũ. Ndahoera arĩa me ma boarding school kĩgongona kĩa igũrũ. Mũthĩnjĩri mũnene kwĩna maũndũ magathi magatũngana ciana nyingĩ ciĩ cukuru Mwathani ciyũirwo nĩ maũndũ na iyũndũ cia thĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩngĩgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciana iria wĩthurĩire Mwathani wĩgucĩrĩrie ngoro ici Mwathani, ciona maũndũ ma me magigi ikaigua ikaira ngoro ikaga kwenda waganu ũcio Mwathani nĩ tondũ we wĩ hinya Ngai. Kũngĩ nĩ mwana abatara tu Mwathani warĩrie ngoro yake no mũhe ũũgĩ ũrĩa mũigana Mwathani etigithũkanie na waganu ũyũ Mwathani nĩ tondũ Mwathani waga gũtũrĩithĩria Jehova gwĩ kũndũ tũtangĩmenya maũndũ marĩa monire ona maũndũ marĩa maiguire no wĩgucĩrĩria Mwathani wa mahe ũũgĩ ethiaga Ngai wa matu-inĩ akaigua ũndũ ũcio ti mwega ũgathara muoyo wake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iguĩra ciana ici tha Mwathani, iguĩra ciana ici tha Mwathani nĩ tondũ nĩo me ndungata cia
rũciũ Ngai nĩcio ndungata cia rũciũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoera nginya ona ciana iria nini twana twa ngenge Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩregana na magongona mothe maharĩrĩirio thĩinĩ wa twana tũtũ Mwathani ndakanjana ndaregana na kabara ciothe iharagĩrĩrio ciana nini Mwathani ona iria cinda cia manyina mũthĩnjĩri ũrĩ riri gatũrũme ka Ngai gwĩra ciana ici tha Mwathani citũrie muoyo Ngai wa matu-inĩ ona cigĩkinya thĩ Mwathani ĩno-rĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndacikunĩka na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru mahithe tu Mwathani mahithe kĩgongona kĩa igũrũ ndaririkana na ciana iria ciothe ndwaru Jesu mũrũ wa Ngai we ũihũirwo nĩ ũhonio Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahonia tu Mwathani ũratwĩrire mathĩna mangĩ makinyagĩra ciana nĩ tondũ wa mehia ma aciari ao mũthĩnjĩri ũrĩ riri Ngai wakwa na mwathi wakwa ndarũgama ithenya-inĩ ngĩhera mehia ma aciari mũthamaki Ngai wakwa matigakinyĩre ciana ici kĩgongona nĩkĩo ndĩraria honio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩraria honio igũrũ rĩa mwana wothe mũrwaru Ngai wa matu-inĩ mũnine thĩna ũrĩa wothe naguo Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ithe witũ rĩrĩa ũraceraga matũũra-inĩ kĩgongona kĩa igũrũ ũrathiĩ ũgatiga ũgarũrũku kĩgongona gĩtheru cera kũrĩa guothe kwĩna mwana mũrwaru mũthamaki Ngai wakwa honia mwana ũcio nĩ tondũ nĩ ũhotaga ithe witũ wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai ũgĩtũrĩithĩria ciana ici rĩtwa rĩaku rĩrogathwo ũgĩtũmenyera ciana ici kumana ũgĩcirogĩgũcokerera hamwe naguo ndaririkana tinjĩrĩ Jason na ciana cia Sunday School Mwathani ndaregana na ataki othe matũmagĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi othe ndamakaba na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru tũrĩithĩrie ciana ici tũmenyagĩrĩre Jesu nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku tũhoya twĩnyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twacokia ngatho Amen, amen, amen. Ihoya rĩakwa Baba mũthĩ nĩ gũtũũra magũrũ-inĩ maku mathagia ũthiũ waku Ngai na thutha-inĩ ngagĩa kĩhurũko awa nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku na ũnene waku Mwathani nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ Baba Ngai wa matu-inĩ tũgũtũũra nyũmba-inĩ yaku tũmathagia ũthiũ waku na nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgakuona Baba rathima Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha athuri na atumia me thĩinĩ wa nyũmba yaku tũigue mathaithana mathaithanwo nĩ ndungata ciaku Baba Ngai wa matu-inĩ marogũkinyĩrĩra wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu Baba tũigue tondũ ũrĩ Ngai ndamairiga na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thakame ya gatũrũme ĩromonera njĩra Mwathani marogũkinyĩra wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtheru na kĩa ũthingu Baba Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha na watwĩka maũndũ mega na maũtugi Baba nĩ tũkaraha wega waku nĩ ndagũtĩa Mwathani na nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai wakwa rathima atumia aya na athuri aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku igua mathaithana maitũ Mwathani Baba Ngai wa matu-inĩ tũigue Baba Ngai wa matu-inĩ angĩkorwo tũkire gũkwĩra nĩ wagĩrĩire amũkĩra ngatho citũ Mwathani tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Baba Ngai wa matu-inĩ narĩo ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ tũkũigua kiugo gĩaku Mwathani Baba twahoya Roho waku Mũtheru arotũhingũra matũ maitũ arotũhingũra ngoro citũ na maitho maitũ Baba tũkũigue mũthamaki ũrĩ tha ona tũkuone tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba Ngai wa matu-inĩ kwĩ mũthuri ũgũtwĩroreire kwĩ mũtumia ũgũtwĩroreire Mwathani kana agatũthikĩrĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ na nĩauma na ibataro na nĩauma na mathaithana nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa mũthuri nĩ ũndũ wa bũrũri Ngai wa matu-inĩ ona gũthaithanĩrĩra ndungata citũ Ngai wa matu-inĩ irio twĩhokeire kwa ihinda rĩrĩ Jehova tũigue maigue Mwathani Baba Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha twĩke maũndũ mega na ma ũtugi tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twahoya twĩtĩkĩtie Ngai wa matu-inĩ nĩ watũigua na nĩ njũĩ Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge
Amen, amen. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigeregere. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigeregere. Amen, amen. Nĩnjũĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩnjũĩ tũkuma gũkũ tũiyũrĩrĩirio nĩ wega wake na ũtugi wake. Ngũhoya tũrũgame ithuothe, Pastor Betty atũtongorie na kĩgoco nyĩmbo igĩrĩ gĩa kumagaria mathaithana maitũ, tondũ Ngai atwĩraga mũngĩthaitha na mũngoce hatirĩ na nganja no mũhaka angĩigua mathaithana maitũ. So karibu sana Pastor Betty ũtũtongorie na kĩgoco nyĩmbo igĩrĩ, na nĩnjũĩ Ngai nĩagũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Yende mbele itirio, Yende mbele, yende mbele itiria Yesu, Yende mbele, yende mbele itirio, Yende mbele, piga makofi kama umefurahi, Yesu, piga makofi mbele itirio, Yende mbele, yende mbele itiria Yesu, Yende mbele, haleluya, tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. wata wata itirio, Washa washa, washa washa itiria Yesu, washa washa, washa washa itirio, washa washa, washa washa itiria Yesu, washa washa. ndio maana tunasema yende mbele, Ndio maana tunasema yende mbele. yaokoa itirio, yaokoa itiria Yesu, Yaokoa, yaokoa itirio, yaokoa, yaokoa itiria Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. yadumisha itirio, yadumisha itiria Yesu, Yadumisha, yadumisha itirio, yadumisha, yadumisha itiria Yesu, yadumisha. ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Ndio maana tunasema yende mbele. Washa injili yo, washa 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 injili ya Yesu, washa washa yainua injili yo, yainua injili ya Yesu, yainua. ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Haleluya, horera Jesu makofi mega. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa we wa magegania, horera Jesu rohe. Ha, makofi ya juu kwa Yesu, ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu. Haya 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 haya, netogethie ithe ne kwa Jesu, ne kwa Jesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, twagotea baba, twagotea rugira Ngai, magegania, rugira Jesu, twagotea we wa magegania, ya uragoshwa mwathie, uragoshwa we wa magegania, uragoshwa we wa magegania, twagotea mwathie, twagotea we wa magegania, twagotea
Gotio ewa magegania. Gotirio ketawe. Gotirio ke wa magegania. Gotirio ke we wa magegania. Dakenira rere amajerira. Dakenira rere amajerira. Neto die nyumba-inĩ ya baba. Neto die. nyumba-inĩ ya baba. Ndarugire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyumba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ nyumba-inĩ ya baba. Ndagũcira rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyumba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ nyumba-inĩ ya baba. Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha. Alibeba dhambi zetu kaelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha. Wegai utahotagwa washa moto wa injili. Washa mjini menyuya. Zima moto wa shetani. Zima moto wa shetani. Washa moto wa injili. Washa moto wa injili. Washa moto wake Yesu. Washa moto wa injili. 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 Hallelujah. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tena. Amen. Pastor Monica, karibu sana. Awa nitũgũtĩa nĩtwakwambararia twakunenehia muno makiria thengio nĩ ũndũ wa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ watũrathima nayo thengio nĩ ũndũ kũmahĩrĩria twambirie thaa 8 nginya thaa ici mũthamaki.
na utugi kuma kuri we ndamwitirie roho waku mutheru ndamwitirie uthamaki waku thiini wa ngoro yake ndamwitiria gwitikirika mbere ya maitho makwa na mbere ya maitho-ini ma kirindi giki ndamwitiria hinya na gutorania ndamwehereria ihingo ciothe cia daimono ndamwehereria ma spirit mothe ma daimono spirit ciothe cia guoya cia confusion ona spirit ciothe cia guoya iria cingĩmũnyita muthamaki mwene hinya wothe ndamwĩtĩria ũtugi ũngĩ mwerũ ndamwĩtĩria tha ciaku njerũ ndamwĩtĩria hinya waku mwerũ ũthamake igũrũ rĩa ngoro yake. Thank you nĩ ũndũ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa TV nĩ The Feathers, arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa YouTube na Facebook, ona arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ twarĩambararia. Amũkĩra ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Karibuni sana. Na nĩkĩ mũikarĩte kũraihu ũguo mũno? Kaĩ mũretigĩra? Karibieni. Nguhĩrĩrie tokorwo nĩwe wĩhokeirwo mũgato witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni. Songei mbele. Kwani mnaniangalia? Kaĩ mwaka ni hau? Bwana tukuzwe. He mũndũ wĩhokeirwo mũgate witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩenda kũmũtua atuĩke mwĩhokeku, atũnengereria mũga. Ithe tũtirĩ na maũndũ maingĩ, ithe tũrenda mũgate. Wakamare tũrehere mũgate witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrehere mũgate witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirenda maũndũ maingĩ. No mũgate ũrĩa wĩhokeirwo nĩ awa nĩguo tũrenda tũnengererie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke mwĩhokeku wa gũtũnengereria mũgate ũrĩkũ? Tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrenda mũgate witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ mami nĩ agĩciarĩte, mami mũkũrũ agaciara, mami mũnini nake agaciara, tũtireke tũigue ciana ũrĩa cihana. Karibu sana mami witũ. Asante. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njĩka ũguo okorwo nĩ ũranyona. Tarekei twambe tũine rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Wĩ wa ma. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ma. Mwathani agocwo. Wa ma. Wĩ wa ma. Wĩ wa ma. Ngai wĩ wa ma. Mwathani agocwo. Reke njuge hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna thayũ na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani. Reke njuge nĩ ngenete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ njugaga nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũka. Mwathani agocwo.
nguiguaga nĩ ngũcererwo ngera mwathani ũhotithi ona kana nĩ ngoreme gatagati mwathani ũndeithie nginyithie magũrũ makwa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani agocwo ndirakena nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte akĩrurumũkagia mahinda marĩa Habakuku arĩ na ihoya rĩeragwo rĩinwo ta thaburi aigaga mwathani rurumũkia wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira mwathani agocwo na niĩ ngera mwathani mũthenya wa ũmũthĩ rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wakwa mahinda matanathira mwathani agocwo nĩ tondũ mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda marĩ na ũgwati nĩ mahinda ma kũgiginyana ti ũhoro wa gũikara thĩ niĩ reke ngwĩre hakwa nginya njikarĩte mũciĩ itarĩ ngwatanĩro ndĩrathi njiguaga tarĩ kũhora ndĩrahora ngĩcokaga na thĩ mwathani agocwo no nĩ ndĩrerire Ngai nĩ ngwenda gũkwĩhoka gũkĩra mbere mwathani agocwo nĩ ngwenda gũkinyũkia ikinya gũkĩra ũrĩa ndĩrakinyũkĩtie nĩ tondũ mwathani akoragwo na mũbango mwerũ igũrũ rĩaku mwathani agocwo nĩ kũmaka ndamaka mũthenya wa ũmũthĩ no ndinakĩmaka mũno nĩ tondũ Ngai nĩ wama mwathani agocwo mahinda marĩa ngũkaga ũguo na njĩra he maũndũ ngwĩciragia na he maũndũ ngwĩkaga mwathani agocwo na mahinda marĩa Pastor Monica agweta rĩtwa rĩakwa nĩ ndaigua kũmaka ndera Ngai nĩ mawĩ wama mwathani agocwo Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai witũ nĩ oĩ njĩra ĩrĩa aragera Ngai witũ ndehĩngĩcaga agĩka ũrĩa arenda gwĩka mwathani agocwo ndenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai onokorwo tũgũgĩthoma na njĩra nguhĩ no ndeithio na Biblia ya Gĩkũyũ ĩna maandĩko manene tafadhali pastor thank you Oda ya Gĩkũyũ thĩinĩ wa Samueli 17 Samueli wa mbere 17 mwathani agocwo ndikwenda twanjĩrĩrie hau yambĩtie ngwenda twanjie kamũhari ka 22 ke tũthome nake Daudi agĩgĩtigĩra agĩgĩtiga kĩrĩa akuĩte na mũndũ ũrĩa waikaragia indo agĩteng'era gĩkundi-inĩ kĩa ita na akinya harĩ ariũ a nyina akĩmageithia na rĩrĩa aragia nao atĩrĩrĩ njamba ĩno ti Goliathu Mũfilisti wa kũu Gathu ĩgĩkiumĩra mĩhari-inĩ ya Afilisti ĩkĩaria ciugo o iria yaragia hingo ciothe nake Daudi agĩcigua na andũ othe a Isiraeli mona mũndũ ũcio makĩmũrĩra magĩkĩmwĩtigĩra mũno andũ acio a Isiraeli magĩkĩũrania atĩrĩrĩ nĩ mũrona mũndũ ũyũ ũkĩte ti-itherũ aroka kũnyararithia Isiraeli na gũgũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmũraga mũthamaki nĩekũmũtongia amũhe ũtonga mũingĩ reke tũrũge kuma hau ngwendaga ũmenye nĩ rũgano rwa Daudi tũrathoma tũikũrũke hau kĩanda 34 Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yakĩnyita kagondu ka rũũru ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha ngakaruta kanua-inĩ kayo na rĩrĩa yenda kũndũgĩra ngamĩnyita nderu ciayo ngamĩgũtha ngamĩũraga niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ no Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru onake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio kuona atĩ nĩ anyaririthĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo
ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba niwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ akĩmwĩra agĩkĩra Daudi atĩrĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi, ndikwenda tũthome hau ha gũhumbwo, nĩwamenya indo iria humbirwo. Ndenda tũrũge ũguo tondũ maandĩko maya nĩ ũgũthiĩ wĩthomere thĩinĩ wa kinya gwaku mũciĩ, ndenda tũrũge ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Tũthiĩ harĩa 41. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi, nake mũndũ ũcio wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake. Na rĩrĩa Mũfilisti ũcio abarangire akĩona Daudi-rĩ, akĩmũnyarara, nĩ ũndũ arĩ mũndũ oro ũguo mũnyinyi, mũtune mwĩrĩ na mwega gĩthithi. Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na rũthanju? Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ciugo cia ngai ciake. Nake Mũfilisti ũcio akĩra Daudi atĩrĩrĩ, ũka harĩ niĩ na nĩngũkũnengera nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia werũ, nyama cia mwĩrĩ waku. Daudi akĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ niĩ ngũka harĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o we Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli, iria we ũnyarithĩtie. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩakorirwo kĩrĩ ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ gĩtũmĩte ngoro yakwa ĩkinyũkithio nĩ Mwathani na njĩra nene. Mwathani agocwo. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ti Daudi ũrarĩrio, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtirĩ na Mũfilisti, no we nĩwe Mũfilisti na nĩwe Daudi mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Hihi tũkĩrora niĩ ndĩ mwena wa Mũfilisti kana ndĩ mwena wa Daudi. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa Daudi atuĩkire wa gũthiĩ kũrora ciana ciao, nĩ tondũ baba wao amwĩrire akue rĩgu athiĩ akarore ciana mbara-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ gwathiagwo mbara nĩ mũndũ wothe nginya mũthamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki no akuhĩrĩrie mbara, nĩ akaugaga thigari nĩ itũmwo kũ? No ihinda rĩu mũthamaki nĩwe watongoragia. Na mahinda marĩa makinyaga nĩ harĩ mũndũ ũmwe Mũfilisti watũrĩte anyarithĩtie ciana cia Isiraeli, watũrĩte aciũragĩte, watũrĩte amekĩte maũndũ matarĩ mega nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai. Mwathani agocwo. Na mũthenya ũmwe mahinda marĩa Daudi atũmirwo, agĩthiĩ agĩkora atĩ nĩ hĩndĩ me mũhari-inĩ, nguona ta marũgamaga mwena ũmwe na arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ. Arũgama hau agĩthiĩ harĩ arĩa a nyina, ngwĩciria nĩ ũthomete kiugo kĩu nĩkĩo ndathiĩ ngĩrũgarũgaga ũguo. Akĩthiĩ akĩrũgama he mũrũ wa nyina ũmwe, amũragia na nĩkĩĩ we waiyĩra gũkũ woka kwĩganithia, nĩ tondũ nĩ amũnyararaga nĩ tondũ arĩ mũnyinyi. Mwathani agocwo. Amũbara akarigwo kĩrĩa gĩtũmire oke akuhĩrĩrie ita tondũ nĩ arona nĩ kahĩ kanini, no nĩ tondũ arĩ na hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndangĩetigĩrire kana amake. Akĩmenya ũcio matiratwarana wega, agĩthiĩ harĩ ũngĩ, agĩcoka agĩthiĩ harĩ ũmwe akĩmũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Acũthĩrĩria nĩguo Mũfilisti kiugo kĩa Ngai kĩrauga aumĩrire gatagatĩ-inĩ ka thigari icio makoragwo nacio. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa Daudi acũthĩrĩirie akĩona Mũfilisti ũcio, Aisiraeli mamuona manjirie kũinaina na makĩmaka mũno makĩria, nĩ kũmenya atĩ ũyũ ndarĩ hĩndĩ atũtigagĩra handũ hega. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania ũcio kwĩhĩtagĩra, gũtiramakania gũka na kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtiramakania kana egũthiĩ kũrĩa agoka na aragũri, nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga mahinda marĩa Daudi akuhĩrĩirie, Mũfilisti ũcio nĩ amũnyararire na akĩmwĩra aroka harĩ we ta ngui, no we ũgĩthiĩ kũhũra ngui thĩ ndũkuaga kamũtĩ. Rĩu akĩonaga Daudi akuĩte tũhiga twĩrĩ na kamondo, akarigwo rĩu ũyũ nake-rĩ ndarĩ na mahiga, ndarĩ na matimũ, ndarĩ na kĩrĩa kĩegitagĩrwo, no nĩ oka kũrũa na Goliathu. No kiugo kiugaga akuĩte hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa akuhĩrĩirie Goliathu,
Goliathi amurora guo ni amunyararire no undu uria ungenagia ni ati Daudi ndamakire ni undu wa kurumwo na akiamurire nima oroka ku nie ni ndagiuka hari we ta ngui ri no nie ndoka we woka hari nie we na itimo ria mwenjerereri na njigua itimo riu ndungihotire kurikua ni uria riari iritu tondu na nguo cia Goliathi ekiraga nguo cina hinya no Daudi oka arogamite oguo atari kindu egitirite tondu akiheirwo nguo cia Saũlũ akiremwo ni gukinyukia niguo kiugo kia Ngai kirauga akiremwo ni gukinyukia ikinyo na rimwe no ni tondu wa hinya wa Ngai niwe wa mutongoririe mwathani agocwo mahinda maria akuhiriirie Goliathi wa murora oguo akimunyarara na kumunyarara gwake gutiagiririe athie na mbere kumunyarara gwake gutiagiririe Ngai amuhuthire kumunyarara gwake gutiakiririe Ngai ageka uria arenda mwathani agocwo ni mahinda maria mukuhiriirie amurora oguo amunyarara akimwira ni ndoka na hinya wa Ngai uria wi iguru muno kiugo kia Ngai githia na mbere hau gikauga mahinda maria aragia ciugo icio Daudi Mũfilisti agiteng'era nigetha akore Daudi nake Daudi handũ hakũra nake okire ihenya okite na kuria Goliathi arĩ agicoka agicomora tuhiga twake na kĩgũtha gĩake agithiũrũkia akĩgũtha Goliathi na agĩkua mwathani agocwo kiugo gĩkĩ kĩngenagia nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai atũmire ndĩkĩmenye na mahinda marĩa Ngai atuĩkire wa gũtũma ndĩkĩtaũkwo na njĩra nene ni mahinda maria ndari na thina wauraga tambura mwathani agocwo ni mahinda maria ndahinyirirekete ngaigua ati undu no wandoria mwathani agocwo na kiugo giki gigioka na njira nene thiini wa ngoro yakwa ngiigua ni tari hindi ndaciarwo ringi ngiigua tari hindi ndakiigua ringi tondu itari ndakuigua ringi muthenya ungi mwathani agocwo na mahinda maria ndakiiguaga ngigwa kiugo kia njira atiriri ati maundu maya uragerera kana ihinda riri uri ngukuhotanira na hinya uria wari na Daudi mwathani agocwo muthenya wa umuthi ndoka gukumiriria oguo Ngai witu anyumiriirie ati mathina maria uragerera muthenya wa umuthi mbara iria uragerera muthenya wa umuthi kungikinya wihokete Ngai uria wi iguru utari na kaundu wetigeirie na hau tamenya Ngai ni arakuruirira tamenya Ngai ni arakuhotanira gutiramakania meguka na njira iriku gutiramakania kurumwo nginya ihinda ririku tondu Daudi ndithe ndarumirwo no kurumwo gwake gutiagiririe Ngai ahotanire Isiraeli kurumwo gwake gutiagiririe Ngai atuike wa gwika maundu manene muthenya wa umuthi ndirenda gukumiriria kana ni mwana utumite ogerere mathina-ini kana ni muthuri utumite ogerere mathina-ini kana ni ari kuri ohikite gutumite ogerere mathina-ini gutiramakania kana mathina macio mokite na njira iriku no ati Ngai muthenya wa umuthi aratumiriria agatwira ati ni kuri hinya wi iguru na ni kuri Ngai wi matu-ini uhotanagira aria mamwihokete mwathani agocwo kiugo kia Ngai ni kingenagia ona mahinda maria nguthoma kiugo kia Ngai thiini wa Danieli ati andu aria othe mehokaga Ngai wa iguru ni kuri Ngai nyingi no ni ndikagia ngauga Ngai wa matu-ini ni tondu kou matu-ini ni kuri Ngai wi hinya mwathani agocwo mahinda maria Nebukadinazeru onire ati ni aikia andu kuria mwaki-ini acothiriria kiuga njikirie andu atatu no ndirona ngi mundu ungi hau augire hindi amoimirire akiuga ni makuria matu-ini ni kuri Ngai ni makuria matu-ini ni kuri Ngai uria ogworagiria andu na roho wake mwathani agocwo koguo Ngai nyingi ngitaukwo ati ni kuri Ngai itari roho wa Ngai mwathani agocwo ni kuri andu matari na roho wa Ngai utangikorwo wina roho wa Ngai ndungihota gugukirwo ni undu mwathani agocwo koguo muthenya wa umuthi ndoka gukumiriria gutiramakania ati ugereire njira iriku tate angikorwo wihokete Ngai uria wi iguru muno uria ukwiaga hinya muthenya wa umuthi ugoka thiini wa nyumba yake uria ugutongoragia mahinda maria wahinyiririka muthenya wa mithenya ni ukamenya ati ni kuri Ngai matu-ini uhaturaga mundu hati-ini mwathani agocwo ngenaga ni Ngai ni tondu mahinda maria mundu athi kuhererekera mahinda maria uigua piu ni uritwo ni hinya wihoka kiugo giki hatari undu ungi ni ndakenire mahinda maria Pastor Monica ahunjagia Sunday iri ingi tondu Sunday no ndiari kuo ni atwirire atiriri ati tuteng'eraga gucaria Ngai ingi tukaiga atiri ai angikorwo kuria Theophila ndirateithika ri no ndeng'ere mwena uyu ungi thie ngacaria Ngai ingi kundeithia na ihenya urahika Ngai niki ni tondu Ngai igaga atia ndaceragirwo na ndatira na ndatiraga gia na gukiririria mwari wa ithe witu tondu gukiririria ni kuri Ngai mwathani agocwo ni tondu mahinda maria ndagite na gathina gaka nigetha mwathani ahe kiugo giki ri ni mwanake wakwa wageire na gathina
ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra na njĩra nene mũno, na nĩ ũĩ mahinda marĩa waritũhĩrwo nĩ ũndũ nginya kũhoya ũkĩremagwo nginya nĩ kuga ithe witũ, rĩu ũteithagio nĩ mũthithũ ũrĩa weigĩire. Mwathani agocwo. Na ngĩkenera Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa twaumagara ũguo na mũirĩtu wakwa anjĩrire kiugo gĩtũmaga ngoro yakwa ĩgĩe na hinya, na rĩngĩ ngaigua kũhinyĩrĩrĩka tondũ anjĩrire mami, nĩ tondũ njiguaga ũtindaga ũkĩhoera ciana iria ingĩ, rĩu nĩ ihinda rĩaku Ngai ũcio hoyaga akũhonokie. Ũndũ ũcio ndathi toro nĩ ndaiguire wanditũhĩra mũno, na ngĩanjia kũũria Mwathani angĩkorwo icio ciugo ciuma thĩinĩ wa kanua ka mwana wakwa rĩ, na nĩoĩ nĩma nĩnyitagĩrĩra acio angĩ rĩ, rĩu nĩ ihinda rĩaku tondũ ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti, no maũndũ maya ndĩragerera we nĩwe ũrĩ na ũhoti. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, tondũ ainama kũinamũra ngoro ĩrĩa inamĩte ũngĩmwĩhoka we wika. Mwathani agocwo. Ũtarĩ na ũndũ ũngĩ na hau, tondũ ngĩnyitanĩria maũndũ merĩ Ngai ndangĩũka hau. Mwathani agocwo. Ũkĩra Mwathani o ta ũrĩa rwĩmbo rũkũinagwo atĩ nĩ ihinda rĩaku Mwathani, woe ithenya rĩaku. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa ndarũgamire ũguo ndĩ toro mathaa ma thaa ithano, kana gake karĩ karũaru, ngĩmwĩra atĩ ĩta mwana ũcio oke ndĩmũhe ndawa. Ngai anjarĩirie na kiugo gĩkĩ, ngĩigua ndaritũhĩrwo ngĩũria atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ gĩoka na njĩra ĩno nĩkĩ? Atĩ tiga kũmaka, nĩ tondũ hinya ũcio wahotanĩire ciana cia Isiraeli, hinya ũcio warĩ na Daudi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩguo gũkũhotanĩra. Mwathani agocwo. Na ngĩcoka ngĩinĩrwo rwĩmbo ngĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ kania ngoro yaku kũinama, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mbere ya maitho ma Ngai. Mwathani agocwo. Ngĩigua ta ndaũkwo nĩ mũrigo, onokorwo ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinya mũico, ngiraga ngera Mwathani ngamũririkania atĩ wĩ wa ma Mwathani, na nĩkĩo ndakwĩra tũine rwĩmbo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ ndehĩngĩcaga na kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Mũndũ oka kũnjĩra ũndũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ona ũngĩhĩtĩria kana ũnjĩre maũndũ maingĩ, niĩ ngwĩraga ndagũtiraga Ngai, nĩ tondũ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga. Mwathani agocwo. Tigaga gũtinda ũkĩhũhania na mũndũ atĩ tondũ nĩ akũrumire. Thiĩ ũkire wĩra Mwathani. Ithe ndwathikĩrĩria ciugo icio Mwathani, no nĩ ndĩramenya wĩ kũu matu-inĩ na nĩ wĩiguaga. Mwathani agocwo. Ngai witũ arũgamaga agoka akehanda. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ na ũndũ wanditũhĩire, na ngĩrũgama ngĩra mũndũ ũrĩa wahinyagĩrĩria atĩrĩrĩ, niĩ ndiramaka atĩ kana nĩ ũraiga kana nĩ ũraharia, ta atĩ niĩ Mwathani ũrĩa wĩ matu-inĩ hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ mũhonoku atĩ kũmenya atĩ kuga atĩ Ngai areka. Mwathani agocwo. Ngĩmwĩra atĩ ũrĩa wĩ matu-inĩ, ũrĩa ũnjũthagĩrĩria ũtukũ na mũthenya, ũcio nĩwe ũkandũĩrĩra na ũkahotanĩra, na Ngai nĩ andũĩrĩire. Mwathani agocwo. Ndĩroka gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ta wĩhoke Ngai we wika, ta tiga gũthangania. Mwathani agocwo. Ta thiaga rĩrĩa waritũhĩrwo nĩ ũhoro ũthiĩ ũhumbũragia kiugo ũguo kera Mwathani nĩ ndĩrenda ũnjarĩrie na kiugo gĩaku. Ngai nĩ akwaragĩria na kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ atagĩkomaga, atagĩcendũkaga ta ũrĩa warĩ wahoyagwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciaremeire Ngai, tondũ meragwo nĩ Elija, tokorwo Ngai wanyu nĩ acendũkire, waku nĩ acendũkaga, agũthikagĩrĩria, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩa? Atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩkuo ikaraga, nakuo gũkũ thĩ nĩkuo akinyithagia makinya make. Nĩho ngĩhitha Ngai. Nĩ atĩ ũngĩka Ngai atekuona, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩaria Ngai atekũigua? Kuguo na rĩrĩa ũragerera mathĩna, tondũ gwakinyire handũ ngĩra Mwathani ndĩ njĩra-inĩ ũguo ngĩũra Mwathani, Mwathani maya nĩ maũndũ matatũ mandigicĩria. Ona harĩa ugaga Mwathani atĩ ndoyaga mũndũ maũndũ atangĩhota gwĩtiria maya Mwathani nĩ ndona ta ngũremwo. Na ngĩra Ngai nĩ ndaigua ũndũ ũcio wanditũhĩra. Yani ũrathiĩ nginya ũrathiĩ na njĩra ũgakora maithori nĩ maumire. No Ngai nĩ ũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩhitha? Na anga ndĩramũhoya ndagĩka ĩyo no anjarĩirie na kiugo gĩake nĩ tondũ ndĩmwĩhokete we wika. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ananjĩkĩra. Ndiramaka atĩ kũrĩa guothe ngeragĩra, tondũ ndanagerera tũcĩra tũingĩ, no kwĩhoka Ngai gũtũmaga Ngai andũgie hau hangĩ. Mwathani agocwo. No ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũkamakia, ũmenye Ngai akũruta kĩrathi-inĩ gĩkĩ, rũciũ tiho gacokio mama wa Ruthu witũ, hau tiho gacokio, rĩu ũkareherwo kĩritaritũ gwĩkĩra kĩrĩkũ? Tondũ Ngai nĩ acũthĩrĩirie ngoro, na nĩkĩo ndĩmũhoyaga ngamwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani wothuthuragia ngoro ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga, no koururia aururagia gũcania ngoro ĩyo yaku, akona haha rĩ nĩ ararũgire haha,
riu haha ngumuhe karitaritu nigetha athie agikaga atia oguo no thio urathio gikirakio noguo urathio gikirikagio ni Ngai noguo Ngai arathia gikwambaragia muthenya wa umuthi ndenda gukumiriria ngwire atia ati kuria matu-ini ni kuri Ngai uria wahotanire ciana cia Isiraeli na kahiga kamwe kari na hinya wa Ngai mwathani agocwo kahiga kautu gutiramakania kana akuite ki kana akuite ki kana ni ari na mwenjereria ati nake hitha mwiri wothe Ngai acũthagĩrĩria kĩrĩa arenda mwathani agocwo na ihinda rĩa Ngai nĩ rĩo rĩagĩrĩru tiga gũthethũka muthenya wa umuthi ati tondu ni urona maundu makũritũhĩire ati ni urona ndũrĩrĩ na wĩra Ngai akĩoĩ ihinda rĩaku rĩa rũciũ wa mwĩhoka no mweterere gutiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa ni tondu arakũruta kĩrathi-inĩ gĩkĩ agũtware gĩkĩ kĩngĩ na ndũkarũga no menye waremwo nĩ kĩgerio kĩa muthenya wa umuthi no kĩo gacokera rũciũ mwathani agocwo koguo wĩraga Ngai atĩa mwathani maya tondu nĩ moka rĩ ndũkĩhe hinya wa gũtoria mwathani agocwo ndũkĩhe hinya wa gũkinyũkithia hau hangĩ no keherera mangĩ maritũhaga ũkoya Bibilia ũkera mwathani we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ niĩ nĩ njoyaga Bibilia ngera mwathani Jehova nanga ũrĩ mũrĩa ng'ũrũ maundu maya ithe tu augite na ngamwira maundu maria mothe augite thiini wa kiugo giki nigetha akĩhingĩrie oke ahingĩrie mwathani agocwo agĩũka kũndwĩrĩra ndwĩrĩre na kiugo giki gĩake tondu igaga ndehĩngĩcaga mwathani agocwo koguo ngakena muthenya wa umuthi ndĩrĩa ndĩrakũmĩrĩria we mwarĩ wa ithe witũ gũkĩte muthenya wa umuthi ati ni tondu maundu ni makuritũhĩire muno ni kuri hinya wa Ngai uria wĩ igũrũ muno mwathani agocwo arakũng'ethera muthenya wa umuthi agwetereire nigetha mwĩre maya nĩ nemetwo mwathani agocwo nake oke akũhotanĩre na hinya ũcio wake mwathani agocwo rekei tũtũrĩre mwathani rekei twĩhoke Ngai tũtarĩ na maundu mangĩ ona kana nĩ ũcio ũngĩ ũkũrumaga ta tigana nake wĩkirĩre kiugo kiugaga thĩinĩ wa thimo ati mbara njega ya kũrũa na wĩtĩkio waku nĩ gũkira akorwo ni uremagwo ni gukira ingiraga nyumba we ugathikagiriria na matu tondu matu matikiri mbathia no kanua gaku gatigeke atia toria kiugo gitwiraga ati ndukahiuhe gwika atia kwaria amba wiciria uracokia atia mwathani agocwo rekei tuhotanagirwo ni Ngai iguru ria kumuhoka we wika iguru ria kumweterera iguru ria kwaga guthangania iguru ria kumenya kuu matu-ini ni kuri Ngai iguru ria kumenya ati maundu maria mothe ndigetio maria mwathani aranjariria namo mwathani agocwo reke ngwire mwari wa ithe itu mũrũ wa ithe witũ ũngĩtĩkĩra gũtuĩria ũhoro he kiugo kĩa Ngai no ũngĩtĩkĩra biũ gũturagia andu ũtegũthiĩ kũmenya na hau ũrĩa harauga wona maũndũ ma kũritũhĩra ũgaturia andu gwaku ũkanyita Bibilia ũkera mwathani kiugo gĩaku kiugĩte ona ũrĩkomaga ũkaigua kwĩra thoma kiugo kĩna ũkaigua ũndũ ũrĩa ũgũkũritũhĩire wakweherera nginya ũkariganĩrwo kana uma mathĩna-inĩ mwathani agocwo niĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ andũ nĩ marigagwo ũrĩa njikaraga tondu ni muikarire wakwa no Ngai ũĩ mwathani agocwo ngenaga ni Ngai tondu korwo ndakũne mĩrigo ĩrĩa nguĩte tha ici ndĩ kana no ũkinyũkie harĩa hangĩ mwathani agocwo no ngenaga Ngai ndĩraga mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ ngenaga ni Ngai tondu nĩ anjũĩ na ndarĩ areka ndware cukari kana thakame kana ngome toro ũguo njigua atĩ nĩ ndĩrarega kũrĩa nĩ mathĩna mwathani agocwo nĩ ona thĩna ũngĩnjigĩra wĩigana atĩa ndĩhokaga ũrĩa wĩ matu-inĩ na no egũtũmana mwarĩ wa ithe witũ rekei twĩhoke Ngai ni ndirakũmĩrĩria muthenya wa umuthi Ngai ũcio watũmanĩire ciana cia Isiraeli reke agũtũmanĩre muthenya wa umuthi reke kwarĩrĩrie muthenya wa umuthi kũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria mwathani tũma mwathani kũu nĩwe ndatũma mwathani no kehera mwathani agocwo tondu woya ikinya rĩaku rĩa kwĩyarĩrĩria warumwo kenyita 6 Ngai akĩeheraga kĩũrĩrie akorwo nĩ mathĩna ma kũingĩhĩra ũgatinda ũgĩcarĩrĩria ũkĩraga andũ ũrĩa wanyitirwo nĩ thĩna Ngai ekwehera ũgĩthiĩ ũgĩcarĩrie mwathani agocwo rũgamaga ithenya rĩaku na Ngai arũgame rĩake na nĩ egũtũhotanĩra Ngai wamwenda kĩmũrathime amwĩke wega tũgĩthiĩ gũtoria tũgĩthiĩ kũhotana tũgĩthiĩ kwĩhoka Ngai wa igũrũ matu-inĩ God bless you. Amen. Wow. Bwana tukuzwe. Kania ngoro yaku kuinama. Kania ngoro yaku wika ki? No wone kana kiugo kĩanjarĩria muthenya wa ũmũthĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Goliath onire Daudi ũrĩa aroka na indo iria akuĩte cia mbara amũririe atĩa? Atĩ karĩ ngui ũroka kũrũa nayo. Koguo ye
Goliath akirora na kirora indo iria Daudi aroka nacio cia bara, onire anga Daudi ti aroka kurua nake, aroka kurua na ngui. Ti aroka kurua nake, ni ngui aroka kurua nayo. Tondu ethire haria angihurwo na karuthanju kau, akia onire arorire na maitho make akirora undu uria angikwo ni kanyamu kau Daudi akuite karuthanju akiaga. Otori we muthenya wo mothe ungikorwo urathi gucemania na magerio me mbere yako, mangi ni manene gukira kawitikio karia winako, mamwe ni manene wakamandeke ujia kuonaga maundu manene, yani vitu kubwa kubwa, giants ziko mbele yako, na kanyamu karia urathi kurwa ni ta miruthi 10 mbere yako, na yothe gutire handu ungiurira ni wirore wacoka na thutha crocodiles ci thutha waku, koguo gutire handu he ungiwa ni kurira njogu ci guku na mwena uyu, ugithi ni kurira na guku kiria tuguga ki nduba nacio ci mwena uriku, ci mwena uyu, na kanyamu karia ukuite kahana bairu ino. Kiu nikio ndenda gukuonia kahana bairu iriku ino, ati niko urathi gukora nayo miruthi 10. Is it making any sense? Ona miruthi akiruga tiga ihenya, reke nyama irehe, reke nyama ikiki, ona no cikome cikwira uka wukite uka no turakuo nawe no tondu karuthanju karia winako niramenya ndiramukora na ruthanju, ona tini ndirathi ku face miruthi, ona tini ndirathi kurwa nayo, ni mundu uria wina thiini o marona kabairu gaka no nie ndirona mundu wana thiini. That is how to win the battle. Hidiria ukwaga kwiona we na wone kiri ukuite, wambie kuona mundu wana thiini. Tondu Daudi eririe ati Goliathu no uke na itimo, no uke na maundu maria mangi, no nie ndiroka na ritwa ria Ngai mutura muoyo. Koguo Daudi enda thire ona tikiri anyitite, ona tituhiga ya mwiri ndiroka na ritwa ria Ngai. Koguo ni Ngai eke undu ritwa rike ritigaca. Bwana tukuzwe. Ni Ngai ungi, na nikio uraigua thiini wa Johana turero ati ona thaici ndirahota kumucokeria mahoya manyu tondu waki mutiri murahoya na ritwa riakwa. This is how to ask in his name. Ati ndiroka ni undu wakwa ona ti tondu waki ni ritwa ria Ngai. Asking in his name. Koguo ono kina ndimutoria ni tondu wa ritwa riake. Koguo hau niho gutwika dependable wa ritwa riake. Tunomenya eheria ritwa you are nothing. Eheria ritwa miruthi rico nduba iria cicoke, ucoke gicagi, ucoke kuria wathiaga wakurite wathiaga uguo ndu mariago niwe kana no. Bwana tukuzwe. Ritwa riake riathe, koguo jitahidi na niguo ngwiraga uhonokio kuma hindi ndamenyera. It's not about pastors, it's not about my mom, ti horo wa mami tu na aciaria kwa kiro, ni benefit yakwa. I decided kurutira wira uhonokio wakwa, ndarutuire matua ngurutira uhonokio wakwa wira. Uria ingiruta gwakwa wira, ingirutira biacara ciakwa wira, uguo niguo ngurutira uhonokio wakwa we. Noguo niguo Daudi ekire. No ngithoma horo uyu Daudi aturagwo na maita maingi maria Daudi aragweta haha ati nuyu kurumithia itari ya Ngai. Ndaugaga itari ya Saulu, itari ya Ngai. Nuyu guka guconorithia bururi wa Ngai, nuyu guka kuruma ritwa ria Ngai. Koguo ye ni aturirwo, ndonire it's about Saul. Koguo vision yaku ya maundu maria uragerera inafaa ku change, inafaa kubadili.
Kama unaonanga wananichukia, wananiona Daudi ndonire horo wa Saulu ati hani Saulu roka kucambithio, hani Saulu roka kuika, hani Saulu Daudi ecenjirie, ndonire Saulu onire ritwa ria Ngai rigicamba. Ko ngikara thi ugetiriri na Ngai ni thia kanitha ni njutiragira muno na mani maundu mambia kuhanikira Ngai wika utarona ritwa riaku ni rigucamba. Tado andu makwambia kunjuria Ngai ucio uhoyaga eha. Andu makwambia kuria wakamandira uhuthagira tigiti mwingi ugithi Fort Voi. Ngai waku eha. Ngai ucio uhuthagira tigiti ugithi gwetha keta utari wa muona. Kana muhetukanaga nakio uguo. Ndio kana ni uri wacemania na mundu muturiku agagucinura na Ngai ngina nayo ugacoka muico kuga mundu ucio ni ajinora. Mwana tukuzwe. Tika ni uri wacemania na mundu aturikiire Ngai akuragia kiuria ngino kamaka. Ano ugacoka muico kuga tiriri angikoro no ire Ngai uguo ini angijira atia. Koguo muonere waku wa maundu ni ufatie gucenjia. Uguo urona thina gwaku nyumba ni ufatie gucenjia. Mwire Ngai ni undu wa ritwa riaku ritigacambe. Undu uyu ni muhuthu muno hari we. Undu uyu ni undu munini muno hari we. Rugama na magoro mako. Undu ucio ni muhuthu muno Kania ngoro kuinama urekererie Ngai undu ucio ni muhuthu kurera Ngai witu niekaga manene undu ucio ni muhuthu. Ucio niguo mugate twarehero muthenya wa umuthi. Ati undu ucio ni muhuthu wa wona na muonere wa Ngai. Na niguo ndenda tuingire tutigitie ndagika 9 tukuhuthira tu ndagika 5 uhoe ira Ngai oria Daudi onire na maitho ritwa riaku ni rigucamba. Ndeithia nyone na muonere wa ritwa riaku ritikacambe. Ndugitikire mathina maya ndinamo macambithie ritwa riaku. Ndugetekere ruo ru ndiragerera rucambithie ritwa riaku. Ni ndarega ritwa riaku ricambithio. Ni ndarega ritwa riaku rionwo. Mokite kunyanarithia ritwa riaku. Mathina maya matiukite ni undu wakwa, mokite gutuma ritwa riaku rionekane ritari hinya. Mathina maya mokite kuonania ati we wi Ngai utariho. Mathina maya mokite kuona ati we wi Ngai itahoyaga Ngai uria mutura muoyo. Matiukite ni undu wakwa, maya mokite guconora ritwa riaku. It's not about me, it's all about you God. Wagi uyu ndukite niguo nie ati nyonekane, ukite niguo uconore ritwa riaku. No undu uyu ni muhuthu muno hari we. Ngai waneka magegania, Ngai waneka maundu manene, Ngai wanariukia, Ngai wanahundura, Ngai wanaruirira Daudi. Ni Daudi watuthomithia ati athire na ritwa riaku, ona ni ndokatha thiini wa ritwa riaku. Ndinoka na mbeca iria ndina cio bengi, ndinoka na muigana wa uria njuikaine ni andu, ndinoka na aratari njuikaine nawo. Ndakua kawitikio gakwa karia ndina kuo, uhoro uria njui uhoro waku Ngai niguo ndoka ndiukuete thiini wa ngoro yakwa. Kwiri undu uyu ni muhuthu muno hari we. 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 Waneka magegania gukira maya, wanariukia gukira mathina maya, wanahonia mirimu menene gukira mathina maya, wanaundurira andu maundu manene gukira maundu maya ndiragerera, wanaundurira andu utonga wao gukira indo iria ndete, wanaundurira andu miaka yao gukira miaka iria ndete, wanaundurira andu maundu manene. Undu uyu muno ni muhuthu hari we. Undu uyu ni muhuthu muno hari we. Undu uyu ni muhuthu muno hari we.
Ngai Daudi agioka akiuga uyu no ugutoro conorithitie ritwa ria Ngai, uyu no ugutoro conorithitie ita ria Ngai. Mundu uyu ni uriku? Ona ithuĩ noguo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ gũtũra ũconorithĩtie rĩtwa rĩaku? Ũtukũ na mũthenya ũyũ ũndũ ũyũ wĩhandaga. Ngĩũkĩra rũcinĩ ũndũ ũyũ wĩ meciria-inĩ makwa, ũgatũma njage kuona ũnene waku Ngai. Ngĩthitũra ũndũ ũyũ wĩ hamwe naniĩ. Ngai ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno harĩ we. Ndũngĩremwo Ngai. We wakĩarĩirie iria inene, reke kũigua rĩgĩkwathĩkĩra. Ũndũ ũyũ akĩrĩ mũhũthũ mũno. Mathĩna makwa matagĩkĩrĩte iria rĩrĩa rĩnene, mathĩna makwa matakĩhana iria rĩrĩa rĩnene. Rĩwakuona nĩ gũtambũrũkia guoko gwaku, ona ti kwaria, gũtambũrũkia tu guoko gwaku. Mathĩna marĩa megwakwa mũciĩ magagũtĩĩa, gũnyorosha tu kĩara gĩaku, gũtambũrũkia kĩara gĩaku, gũtũmĩra araika aku, kwaria tu kiugo wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Mathĩna marĩa makirĩte gwakwa magakũigua na magagwathĩkĩra. Ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno harĩ we. Ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ harĩ we, nĩguo wanjĩra atĩ Daudi oragire Goliathũ, ona Goliathũ amũrĩtie ũroka na rũthanju. Koguo ti kĩrĩa ndĩrathi nakĩo, nĩ ta rĩtwa rĩrĩa rĩndongoretie, na ndongoretio nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũkũrĩ kuo, ũrĩa warĩ kuo, na ũrĩa ũgũtũũra tene na tene. Ndũrĩa ndongoretio nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgwetagwo ndaimono cikarmaka, ndongoretio nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgwetagwo irĩma cikainaina, ndongoretio nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgwetagwo kũrĩ arĩa akuo rĩkamariũkia, ndongoretio nĩ rĩtwa. Ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno, na nĩguo ndĩraũkora na rĩtwa rĩaku Ngai ithe. Ũndũ ũyũ ndĩraũkora, kĩrĩma gĩkĩ ndĩraũkora na rĩtwa rĩaku. Rĩtigũconora rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩ. Mathĩna maya thikĩrĩriai, maya makitĩte kambĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ mwakinya mũico. Mũtigũconorithia rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩ. Ndikũrio kaĩ Ngai waku akoragwo kũ? Ndikũrio kaĩ Ngai ũrĩa ũthamakagĩra kũ? Ka Ngai ũcio ũtungataga ũtukũ na mũthenya, na nĩguo mũkuire Bibilia? Ndikũrio ciũria icio rĩngĩ. Mũthenya nĩ wakinya mũico, tondũ ndĩrakora ndĩna rĩtwa rĩa Ngai. Matigũconorithia Ngai wakwa rĩngĩ, matigũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo rĩngĩ, matikũmenithia rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩ. Mathĩna marĩa megwakwa thikĩrĩriai, mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩire thikĩrĩriai, mũtigũconora rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩ. It's your time to come out. Nĩ gũtiga ora Daudi aniarire Goliathũ atĩ mũthenya ũyũ tu wa ũmũthĩ, mwĩrĩ nyama ciaku gũcineana kwĩ ndege cia rĩera-inĩ. Ona nĩ ũguo nĩguo ndamwĩra mathĩna maya mũthenya wa ũmũthĩ, ngũneana mĩĩrĩ yanyu kũrĩ ndege cia rĩera-inĩ. Mathĩna maya thikĩrĩriai, ngũneana mĩĩrĩ yanyu kũrĩ ndege ici cia rĩera-inĩ. Thikĩrĩriai, mwĩna itimũ na mwĩna maũndũ marĩa mangĩ, no thikĩrĩriai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa ndungataga, tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai, na tondũ nĩ aranjĩra atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, rĩtwa rĩake rĩ hinya. Ye nĩ ngo yakwa, mwĩgitio wakwa. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ mwene hinya wothe, thengiũ mwene ũtugi wothe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ kũrĩ andũ aya, maũndũ mathĩna marĩa ma andũ aya maragerera, maũndũ marĩa marona mahana irĩma Ngai, nĩ ndamanyihia kũhetũkĩra rĩtwa rĩaku. Tũhiga tũu manyitĩte na guoko gwaku,
ritwa riu mehokete, ritwa riu mariumaga thutha, ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ Ngai Roho Mũtheru, ritwa riri matuĩte ngũrĩ ayo, kiugo gĩkĩ makuaga ũtukũ na mũthenya. Mũthamaki mwene hinya wothe, aya magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nina magoria thũ marĩa me thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, reke rĩtwa rĩaku rĩtigacambe rĩngĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩtikameneke rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, reke rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikanyararwo rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, reke rĩtwa rĩaku Ngai rĩtigatuo menyere igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. We wĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, we wĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, macenjerie, magarũrĩre, macenjerie, magarũrĩre Ngai. We wĩ Ngai wĩ hinya mũno, nĩndagũthathaiya. Nĩndagũtĩa maninĩre Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa warekia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kĩ hinya ũkĩambararĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku. Tũninĩre mangũri ya thũ arĩa matũhahũraga ũtukũ na mũthenya, arĩa matũmaga na tũnyitwo nĩ mĩrimũ. Amwe aitũ na nĩ ndawa tũrahũthĩra cia pressure, cia depression. Thamaka mũthamaki mwene hinya wothe, tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia, nĩtwagũthathaiya mũthamaki mwene hinya wothe. Worship you, nitwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ atĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ gawoithe, nĩguo atĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ gawoithe,
Egwate netokowe wegayota ate netwa godagai monene wanene netokowe wegayota ate monene wanene netokowe wegayota egwate netokowe wegayota ate netokowe wegayota ate netokowe wegayota ate netwagodagaya monene wanene netokowe wegayota ate netwagodagaya monene wanene netokowe wegayota ate netokowe wegayota ate netokowe wegayota netokowe wegayota reithero na tondũ nĩ twarita rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mbara citũ nĩ tũĩ we ndũrĩ itherũ na tũtikũrehe itherũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ona tũtigũthakĩra rĩĩtwa rĩaku ona tũtikũgeria gũcea ngumo ciothe na rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai umaga mwaki nĩ tũkũĩ wĩ Ngai wĩna ũhoti wa kũũraga nĩ tũĩ wĩna ũhoti wa kũnina ona niĩ mwenyewe wĩna ũhoti wa kũnduta muoyo wĩna ũhoti wa kũndua kĩrĩa gĩothe ũngĩenda no ũnyambararie na no ũnjige thĩ no ũnjige muoyo na no ũnjũrage no ũndue kĩrĩa mahinda yothe kĩrĩa ũkwenda we ndũngĩthakĩrwo we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ na tondũ nĩ tweta rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mathĩna maitũ tondũ nĩ tuuga tũrathi na rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mbara ĩno nĩ tũĩ ndũrĩ itherũ watua nĩ kũrũa wĩ Ngai ũtarĩ itherũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aririe ciugo ici ndetagĩrĩra ihiga rĩmwe nĩ kũũraga thũ ona ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ ũgwĩka tũtiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũhũthĩra no kĩndũ kĩrĩa kĩmwe tũĩ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ tũteithie tũtigathake nawe tũteithie tũtikathake na rĩĩtwa rĩaku tondũ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ ndũrĩ wera Isiraeli makorongorio ũguo tũhũ nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ona nĩ ndagũthathaiya tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũhotani ũrĩa waheire Daudi nĩguo twetereire moko-inĩ maitũ ũhotani ũrĩa waheire Daudi ũguo wakinyire kĩnyararo ũrĩa wakinyirie mũthia kũnyararo kwa ciana cia Isiraeli no kĩrekereria ihinda rĩa ngumo njerũ no thamaki ũcio ũkĩũhanda ũkĩwĩkĩra hinya wa kũrũa mbara athamaki maiguaga nĩ makũng'ethera na Isiraeli makamaka maririkana ũrĩa marekire Mũfilisti koguo ũguo nĩguo gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũkoretwo tũkĩnyararo kwa ihinda
nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ manene kwa ihinda, no nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kũruta itu rĩu na ũrekererie itu rĩngĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, tũteithie tũkĩingĩra thĩinĩ wa itu rĩrĩ, tũtikeyone ithuĩ, tũtikambie kuoya ngumo yaku, tũtikambie kwĩgoca, tũtikambie kuona hinya wa maru maitũ, tũtikambie kuona hinya wa icunjĩ citũ, tũtikambie kuona hinya wa mahoya maitũ, tũtikambie kuona hinya wa ũthingu witũ, tũtikambie kwĩona tondũ we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwambia kwĩona, hau nĩ ũgũtũcokereria itũũra-inĩ rĩa thũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, ndanenehia rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa watũnengereria thamaka Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwehereria itu rĩrĩ, tũikarĩte na Mũfilisti ũyũ gwa kahinda. Ngai nĩ thengio, ũndũ ũyũ ndũgatũrute maru-inĩ. Reke ũndũ ũyũ itu rĩrĩ ũraoka, revu ĩno ũratũingĩria, reke tũtũre tũnyihaga ta twana. Reke ndigoke gũtuonania ũrĩa twĩna icoka. Reke ũndũ ũyũ ũkĩũhithe icoka citũ mũno makĩria. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, tũroragia Ngai ũrĩa wekaga maũndũ manene ngo. Ũratwĩra wĩkwo ndũrĩ wagarũrũka, ona ndũrĩ wacenjia. Nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa weka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ndakwambararia, ndakwĩnyihĩra mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa kũthathaia kũrĩa twathathaia, thengio nĩ ũndũ wa kũgoca kũrĩa twagoca, thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watũrekereria Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, tũgĩthiĩ gũgũtĩa na mĩhothi itũ, twamĩtheria na thakame Jesu Kristo, ona twamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa me TV-inĩ, arĩa me Facebook na YouTube-inĩ, ona arĩa twĩ hamwe nao thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church Githurai kĩa 44, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twacokie ngatho na ndĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũnene waku. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Nĩ twagũthathaiya mũnene, ate netokowe wera ate netwagũthathaiya mũnene wanene, netokowe Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Niĩ netokowe Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Niĩ netokowe Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Amen. Bwana tukuzwe. Arĩa twĩ thĩinĩ wa TV nĩnjũĩ na Facebook na YouTube, nĩ twandĩkĩirwo namba hau nĩ producer witũ John Kush, ana paybill namba itũ ĩ hau, koguo no ũhũthĩre kũhũthĩra channel ĩyo. Arĩa twĩ kanitha-inĩ nĩ twarĩkia kũnengerwo bahasha, no tũrũgame na tũke tũtĩye rĩĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa mathandũkũ maitũ ma maathani. Bwana tukuzwe. Wega nidoyane wega nikureka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikue, ate Jehova nĩ wega, nidoyane wega, nikureka
ekaretwa ryaku rĩtikaragie ikuhĩ Jehova nĩwe nĩndonga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaragie ikuhĩ. Ũmũthĩ tũrambia na andũ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa TV, Facebook na YouTube kũmarathima. Rũgamai na igũrũ. Jehova rokũrathima. Me hau kamera-inĩ icio me hau. Bora tukuzwe. Haya merei. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rohutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Marathime rĩngĩ. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rohutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathimo ũngĩ. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Haya, etha mũndũ mũrathime physically rĩu. Amen. Etha mũndũ ũngĩ wa kerĩ. Rathimo ũngĩ wa gatatũ. Haya. Amen. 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 Rige. Amen. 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 Ria gatatu. Amen. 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 Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova rokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega nginya mũthenya wa kiumia. Ngacokia ngatho mũno handũ-inĩ ha producer wakwa John Kuch na kamera wakwa Naftari. Bora tukuzwe. Mechanic ni mkeho na ndiendaga kũmwĩta ko. Amen. Na keyboardist wakwa Wilson. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Kamande na ũrĩa tũtongoririe Ruthu Kĩmani, arĩa othe matũtongoririe thĩinĩ wa mahoya. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Bye bye and God bless you. Amen. Amen.